Honorable Waringithania Nesiro wa Naivas. Baro itagwa damu naiva. Alikula tunda. Yes. Na nikuria ndo matauraga ndeto ino uru makoiganga ke neituda. Neituda. Kuria ndo mena kuga ati he anga neituda. Na timogu ne yari ke. Dutio neituda ririku. Tutieretwo. Ne kwera ni epo. Oh, ya gai by then heritwo ni epo. Ya gai Yeshua. Maro mine magona. Ne weta kava gai. Kavago. Sure. Na kaga ne correct. Ate maro mine magona gai. Ne Adamu ne mutumia wabire kuheo. Akirigo ciathie kuguo. Ati ahiro ne nyoka. No atumia na wai. Yeah. No gato itu ndakwira aicoka ke Adamu ne athiete kurura na ku mugunda bururu ndi ari kuo na nikio muthuri ndagi gwika mucii tukayo itunda uguo wana Adamu ne athiete no miona ndathiete guceria mutu tondu kugutia gethagwo mutu na gaukuo ni thwariga no imite hau gugicera na gitore uguo ikwengetha kiengere one ukigeithia mucogoru nyamu icio matura nacio kuu geithika mucogoru kwari maica mega no ne imite riu agikora riu ati mutumia ni akiheirwo gatunda kimwiro nawe ria kaipo jiwa niko kahatire anga haha agatumeragia mundu akienjo hakue macini ego kinyuthia mbaga gweterera kambe kambate gagicoka kaega macini oji agakeyenjete no ndirakwira itunda riu ri okorwo ni apple size yo ni njega tondu koria ritairenge mwaka itungiona nginya mwiri thiini Ngai ni mwega ihituke njaga Ngai ni mwega kari gatunda riwe ndukuoneka no bobo yoneka nginya thiini ni nda enya mwoneka nginya veins ku uguo thiini nda yoneka nginya mara wale makiria kana matunda meri tungiona guo watete irenge na ndo mathome Bible wega maundu mamwe oguo ngugaga andu mamwe ti tunda ngahe maundu mangi mathira na mbere hatiri handu Bible itwirite oguo andu mathome Bible wega andu maheanaga maundu metagwo biblical nonsense maundu matariho ma Bible reke gwe itu huri mwere heanaga ria Bible kaundu gaka andu maturaga na inia nyimbo ni maturaga moinaga ati Daudi ainire nguo ikigwa gutire handu Bible itwirite oguo acha ni kuhoka Bible itwiraga Daudi eyaurire githi akeina mwenyewe gutire handu atiainire nguo ikihauka kiundu kigitwiragwo na andu amwe ni mahitagia aturorete hinde ria Christmas andu makoinga ati kuri ogi atatu ajata mathire kuona Jesu na ngo mutwarira iheo hinde wa ciarwo Bible twirite mari atatu twiritwo wise men tutiritwo namba yao no ni twitwo matwarire 3 gifts iheo icio ithatu nicio andu meciragia ati mari atatu no Bible ndiugite atatu na giko he andu Bible yugite ati andu acio oge njata mari atatu utwire atiri handu Bible yugite no by the ni ndabirie kuingira Bible tharari kuma ndoka ku kumani riko na itheru ati uraria Bible hau ati ithe ndiuga ati Daniel no aria miruthi anga ya oria njaragia Bible ngaigwo kiuga kajiga kaje kahiokire siamani adegwe muja haja gikwira urathimo coconut evangelist ando buge meni ene reke tucoke mwena uyu rigori kare muthire thousand to gona Pastor Jane Pastor Julius ko twikerie kiuria giaku kigi meci na gatheti ya People Daily uguthoma Gatonye ge muno meciria na thacia kwa igakorwo na family cia andu aya me bururi-ini wa Russia andu aya maratumirwo mbica na migambo ira ratumwo tondu ndaigua gatheti-ini amwe aria mahatite bururi-ini wa Russia bara-ini nduru muno by the way ndigwiciria no gukorwo kwina bara ingirwo ni nduru gutikiri bara njega gutiri bara ngarange bara ni bara no ino ne bara ingikorwo njuru muno tondu maya ni mabururi mamwe maria maturaga gutiro ndungi meciragia uhoro wa guthondeka matharaita na kwihitanira maya ni mabururi maria wiguaga ati no makinaga magakoma mageciria uhoro wa bomu ingiuraga andu wegega uguo hindi ciothe no matharaita aya nacia ndiraigua ni marageririe nginya drone ati ya gukua bomu igerete rungu rwa mai drone
Ene nikio Trump araigire kuria kwao department yao ya bara aramera magerio na oindo ciothe iria mena cio cia bara kiundu kiratuonia tuhota gucoka kiundu-ini kiria getagwo kia arms race aria macindanaga guthondeka matharaita kiundu gikihota gukorwo gigicoka so akenya kuigua mahatite kundu ta guku nä kieha kinene muno especially kuri family ciao atumia aya na athuri marari horo wa ciana ciao andu matarakoma toro matindaga marorete news maigue atia kurathie na mbere matoe ciana ciao ka si muoyo kana ciana ciao nä cioneire ugwati bara-inä gutiri undu utangikika na mbere ya wambite kuga andu aya matiabati gukorwo magithie na kuu tondu he andu mangitanyuka moige andu aya nao itwa bururi wa Kenya onao ni magithia kundu kuingi muno matagirire woi ndukambe kuga uguo mahoere Ngai amateithie tu magicoke thina nä Ngai ihoyagwo kia hinya yes niguo mundu wikarite handu mawira ni makiagire guku bururi-ini wa Kenya mwanake ni athomete mwanake ona ndangiaria na kairitu tondu na kairitu kangimwira ni tuthie kahua ndangiona mbeca cia gugatwara ona aciari ake makoragwo makiona ka mundu uyu ateciragia ndari aciaria kairitu guku tuone na ona ke ni aramenya hari ari ndangihota ona kwariria mwana wene mundu wina mathiri akombete na twapu tuothe turia tukombanagira riu nginya ni tusim card akoretwo agite mundu uyu gutiri undu ungi atigitie yes mundu uyu ni mundu kuigua he kawira kangioneka kundu ta guku gwitagwo Russia ambia hanyuke atekumenya ni gutegwo arategwo athie gwikio bara-ini na aya ni andu marathie gwikio bara-ini kuria iruriire kwanja giki nikio kiundu kiria giakia nigetha ona mujeci ona wa bururi wa Kenya gucoke gutwika ati ni athoma mathomo mangituma acoke ru gutwika ati no etwo mujeci mundu athiaga kambi mieri kenda hakuri mwaka na actually he mundu ajiraga ona mwaka-ini mundu ndakoragwo uyu ndu makiaria kijeci-ini matiteraga mundu wa mwaka he undu oi mundu uyu akoragwo ario mathomo-ini ni hari ari arathoma mathomo ario wira-ini hari ari makoragwo mageciria mundu uyu ni mujeci kamili ni miaka 5 aya ni Akenya matari manyita mucinga gutiri kindu kingita mari macemania na giki na kiota giki ni mathie buruguto matwarwo ati tumathomo twa thiko 5 angindiraigua ati mathie muno marathomithio wiki igiri ati wathomithio bomu na wero uhoro wa landmines wiki igiri andu ngenyita icio ni ndu wane o mucinga wacoka waikio bara-ini kuri ruriire akondu nerwo thio koragwo ndiwe ni kingi werwo thie we ugakue eno ni bara nginya jeci acio aracia aria matuire bara-ini andu matuire manungaga bara ona maretigira guthie maracoka thutha eno ni bara ona moragitwo ni Ngai tu guteithia ciana icio citu na Ngai korwo na family cia andu aya tondu riu ona tigaria me bara-ini family ciao iria ciguku bururi-ini andu acio ona no marware mirimu iria wiguaga ya meciria mirimu ya sukari mirimu ya pressure tondu mundu uyu na ndangihota kuria irio ikinyenda ndoi mwana wake kuria ari ndoi kana muoyo amwe ni uraigua nginya maratumirwo mbica njuru amwe magatuma mbica makiriraga makiugaga bara ni njuru ona kuri tariu ndathoma handu hangi jeci aya nginya mabururi maya wiguaga marwite bara muno ta America aria moimaga bara ta aria moimire kuria Vietnam jeci acio macokire mahana kari andu mathukite mutwe niguo umenye ni mundu trained no ni arathia kona magigi ma bara ukaigua apana mundu ni mundu kiundu kiria wona urona andu matari moko andu mamunyitwo maguru ni bomu andu maitho mamunyukite andu maroiga mbu andu aya marokaga gutwarwo teithio magatwarwo nginyagia magaheagwo support ya guteithiririo maundu ma kimeciria nikio waigua mundu mwakiuga amwe mathiete bara-ini no makeratha tondu ndurero hure thimu ndungirekwo ume andu amwe makeratha ati magakua Ngai ateithia andu aya no ndina ciuria nyingi muno tondu ndaigua ati andu amwe mahenagio magitwarwo mawira maya ni agents mikora tondu na Wakenya ni mendire mbia kabotware ciana cia andu aria angi na kuiga we wone mbia agent ya makamatwara mamahenetie matwara mawira mangi ta mawira manake ndaigua ati twati arathi tondu mundu wa maundu maya mateka ati athi guthomithania ndeto cia drone ana wega wiyurie wathi guthomithania drone kari wo mithondekaga tondu acio rero gathomithie drone yo macithondekaga wathi kumathomithia kire mathondekete no wega mundu akeyuri uguo ene ni akiri na ku Ngai amuteithie no ati andu aya amwe mamahenagia ni maramatwara mawira amwe nginya ni agents a thirikari ya Russia ni Russians
ati mari guku Kenya manyitanire na mikoro ino undu toyo ngithia atia na mbere bururi ni thirikari itoi gacoka ngaigua minister wa maundu ma nanja roiga atiriri ni tunaruta wira na thirikari ya Russia nigetha tuteithiririe andu acio muramateithia atia ino ni thirikari ya Russia niwe manyitite niwe maikitie bara-ini ucoke unjire ati thirikari oyo maikitie bara-ini ati niwe murateithania nao how no maundu mamwe maragio tu eko rimukeho ngwiciria no rugere itagwo atia ruga tu ya kubanga andu aria mamanyitite ni wacio na nio muranjira ati murabanga nao ati mamarehe na nio mamahenirie makimatwara ucio ni undu wa mbere na wa keri no undu wa uria ndinaguo ngirikia ndeto ino ni tuge ni ihinda iritu muno ria gukorwo wi Mukenya ni ihinda iritu acio ni andu aitu me Russia makionera mathina mau marutirwo guku thirikari ina machinery ciothe cia kumenya maundu maria marathie na mbere somehow they amenyire riu ni hindi iroiga ati ni turenda gucokia andu acio ni turakinyira thirikari ya Russia I don't know how ndikane jesi megwituma ya Kenya thie kuria Russia eguthi andu aitu marehe acio ni andu aitu acio me Russia aya ni andu angi aitu me Tanzania andu aya aitu me Tanzania no ni mararia makoiga kuma hindi ria kwagire mwambururuko wa thutha wa githurano kaagire maundu ma mambire hindi ya githurano andu aitu ni maroiga uria maraikara na guoya ni maraikara uria ni maroiga uria maranyamario amwe ni ndaigua makiuga matiumite nyumba amwe nginya irio cia kuria matire tondu waima nyumba wahota kunyitwo ona amwe ni manyititwo na makahingirwo angiona thimu na ni andu matuire wira ti mikora matuire wira mena maratathi mothe mena ibande ciothe mundu tuire arutaga wira umwendera igwa ni researcher agene lecturers ogene mwalimu ni arakirathirwo na aroragwo no tukiuge arakiragirwo hindi ndo kuragithukite Kenya no marathi na bena gutungio ruo marethanwo na utuko ta muthenya mararia makiugaga ruo ruria mena ruo ndio yacio nao aya me Tanzania me guteithio no tondu hindi ria Kenya angimerega kuonera thina Tanzania minister uri obati gukorwo akimatetera wa maundu megi ndeto cia nanja Musalia Mudavadi oigire ati ya Kenya iko maundu macio mareko ni Samia Suluhu ati mutire mitugo iguigire ti maundu macio mareko ni mega mutire mutugo inyo a Kenya riu Mudavadi ni atwire atiriri aya mararuta wira ri aya maranyamario ya mehingirite manyumba ni guoya ri kana ni kumateithia kana ona wareciria matire mutugo no korogo ithi kuruta wira wa research kana wira wa walimu Tanzania ni kwaga mutugo minister ni atwire nioige uria areka nigetha ateithie a Kenya itu aria marathi na mbere na kuyaria maundu maramana ondera bururi wa Tanzania aya ni andu angi nao me Uganda na no tukiuga ni makitire magithi mucemanio wa campaign agakundu gutakienda gwo gwikwo micemanio ndiyo guku anga gutikienda gwo gwikwo micemanio ni manyitirwo migwate gutire mundu wi KAMEME uyo gutire mundu maragiriria ona thirikari ya Kenya ndiri na bata nao mwana waku kana ni mwana waku na ikionaga andu amwe magiuka metinguritie ta Americans ni mamenyaga thirikari yao ni magitagira okuria mari no cio niguo wira wa thirikari yes no riu na Mukenya wija wa bũrũri wa Kenya no thire uguo tari matumbi urakinya tondu ndui kana ungiona thina ni ukuona muguteteri Kenya makoretwo mahana oro uguo ta thia cia weru mareketio we wathi na kuu mathina wona ni haku ni Uganda me Uganda manyititwo gutire mundu we ni kumari ona ndeto icio itire ciario ona ni ciakirirwo oi reke tugikiuga atiriri Kenya tugeteithio ni ngeho Tagwo ambassador Githigithia gikurehera utalii road safety campaign kuma petani ha gogwetete ha kiriari ha mundu kurora akiamba gwitia murigo ri na gugite ndugetie murigo Christmas tondu Christmas mahingaga mweri 23 magacoka o mweri ta 5 January na no murigo agotaragirwo ni mbeca ni kiro cingikirita 60 o muthenya no ugembu na no wega ningi kurora munata wakwa werirwo hena meri na andu aria ene meri ihurite murigo na andu aria ene meri ri ni maremetwo riu marenda kwendia meri iyo murigo ucio nigetha na ni murigo riu akirora murigo ucio akiona ugiuka guku no endie agiria kimacokeria mbia riu ndakioya murigo uria wina meri i mai-ini riu agĩcia meri no gũkũrithia riu akĩonete riu arehe murigo nginya Mombasa maũndũ nĩ magĩrĩra no ũndũ he mathabu atekĩte gũkũrithia meri kũmĩkũrithia ndĩkũragete na betũrũ ya milioni 20
Atiri kera kurate na ni mai-ini. Meri, we ni unaona na gutuka kuina mahiga. Ni unaona petrol station iria-ini. Oye gutira ndio ndo akuigira. Ni unaona petrol station Pacific. Iwe kiriatia milioni 20. Ndariona. Meri etoire poti. Hau. Etoire meri evokere. Etoire evokere. Nigo ndia kinyitanire na meri. Ikuraga uguo ina petrol ya milioni kibao. We ni ari hamurigo. No riu cia petrol ni agire. Arume mwana ma nginya kibara Kai. Riu acaragia mundu ati ungiruta cia petrol makigayane ni netie meri imwe India na kabuyu riu ungitara marihi maria abatie gukorwo akirihira meri ri tondu na meri ino ni kinyaga andu ikoiga mirigo ino ni guteo akamera kende muri mutikande riu ona gutie kindu akiona ndio gejo dio cio tondu mwene meri ni araikara kwa igana no mirigo no nde no nde miteja meri yako ndirathira ai karai pole ni kejete fetero ucio ni mundu no wega aba kwiyuria tana ni haya o hanini tutucokereria kiuria giaku nigetha tukemeshie thutha moro ma thaa igiri Pastor Jane Pastor Julius ni megwiko makiingira tugicoka ngatheti-ini ya People Daily na gwambiriria na kuga hayawi huwa yes mitambo-ini twanagweta ni twanoiga mubango uria wiho ni wa kunina githomo gia buri githomo kiria kiarehirwo ni Kibaki gigicoka giking'acirithio ni Uhuru Kenyatta. Kibaki arehire githomo gia buri gia primary na akirehe githomo gia buri gia secondary. Uhuru Kenyatta aingira wabici-ini akiona nginya mbeca iria ciheanagwo cia capitation itiaiganite. Uhuru Kenyatta no wongereire mbeca cia capitation hari githomo gia secondary nginya gia ciringi 22,244 na bado itiraiganite tondu mathogora ma indo haria mari Kibaki eho na haria mari Uhuru eho mathogora ma indo matirakinyite oro hau ne mongererekeire maundu mothe bei no guthirathi iguru koguo capitation ifati gukorwo ikiongererwo no President William Ruto aigira undu umwe ukoretwo ugithie na mbere ni ati mbeca cia capitation ikoretwo ikinyihio ikiuma ngiri 22 gwituika thukuru hindi ciatumirwo ngiri 17 ikiuma ngiri 17 riu na itirakinyaga ngiri 16 no hindi ciothe twauga uria kurathie githomo giki gia buri gia secondary na guciona gia primary gitiri kuraya ni guthira kirathira andu makerwo ca gitirathina tiga iguthikiriria na via mathara no ndeto githomo angiko wina nganja ndiui nganja irakiuma ku githomo gia buri ni githiru maundu maya mothe makoretwo magitwarithio kahora mos riu ndeto ti na minister agioka agitwira ni murigo na nima ndeto riu ni ciumbukite agikorwo wewe na mwana urathie senior school muciari wiharirie tondu riu thukuru ciothe gutire na muthutukani uria urariho national nio mararihaga ciringi 53,300 me hau iguru ugacoka ugoka kuri aria mena ciana thiini wa thukuru iria tutuire twitaga extra county gutire ndeto teo na aria mena ciana thiini wa thukuru iria ciitagwo county gutire ndeto teo riu githomo giothe ni 53,500 ne kuri aria matararihaga mbeca oro na imwe cia mathomo tondu ciana ciao ci secondary cia day we urarihaga mbeca cia rangi agikoma na kuria kuria thukuru na kaundu gaka gakoretwo gekega nigetha andu aingi aria matari na uhoti wa gutwara ciana thukuru githomo ni equalizer ni muiganania wa andu othe andu mothe makorwo no matware ciana githomo na Kabake guthie thukuru ira national no ndakage githomo gia secondary tondu githomo gia secondary gitaragwo githomo basic riu nawe wina mwana secondary ya kuinuka on top ya mbeca iria urarihaga ito mbeca ici cituraigaga cia kiria cia maundu maya ma maintenance ya mwana waku thukuru wiharirie o mwaka ni uririhaga ciringi 9,300 aria mena ciana thukuru cia extra county maguthwo ciringi 14,000 iguru aria mena ciana thukuru cia county maguthwo 16,000 ricio mongererwo no ririkane ona igeranio mbeca cia igeranio ni ukuririkana ona rita riri gutirari ni kuharu iraharirwo hana haria ti mbeca ciekirwo thini wa budget koguo mbeca cia igeranio no uricoka ho urihe na mahuthiro mangi maria tui matumaga muciari ta mweri-ini wa Januari ndio aciari magakorwo magikate mweri wa Januari ni ugacemanagia na aciari guku mareariria na angi makiugaga mbu na ona githomo kihanite ta kirari na thairira kihana ta kina raithi turaiguaga aciari magitwara nguku cukuru muciari ti umwe
ukoretwo akiuga woi hotherai mwana wakwa manetirwo thukuru ndahotaga guthoma riu unjire andu aya twamathinikania ha tondu ne twamera riu ne macokerio murigo maundu mothe ne kurituha mekurituha na kwanja agikoo kurera morito maya megukorwo me double tondu thirikari yo aura murigo capitation atianga marerutaga ciringi 12,000 peke yake down kuma he ciringi 22 marerutaga ciringi 12,000 na muciari uyu gutire kindu arona tondu muciari uyu kanyamo karia onaga nigo kunderaga kunderete oririkana mucara wake uria tene mucara wakoragwo hena kanyamu hikanini aratigia karia atigagia ni gakunderete niki tondu akiria kireherwo magoti gutari akireherwo sha kuringo ithano wazinasha haha kiringo haria ha akicoka kirwo thirikari ni kwenda gwa kanyumba na magoti maya ni ndirona kama tigithitio nyamwene uretwo infrastructure fund ino thirikari ri gati ni renda mbeca cia gwa kabara ino iriri kirira ri igoti muhuko itu ria payslip kwanja andu andike kwoguo muciari kiria onaga ni kindu gikunderete magoti ni kuingiha maingihite aciari aingi marathie o mawira tu tondu riu gutire kindu kikiene marainuka aima hau mitaratara yariho ya linda mama na ndukahendio ni mundu linda mama haria mutumia okagira agathie matandeti nigetha atumia matige guciarira micii na maciragira micii makagia mathina mubango ucio no wathirire tiga kwira uyu gawalinda jamii ona guti mundu roilinda jamii before the other day haidira maundu maya mararirio linda jamii nigetha ukorwo giteithika no nginya ukorwo yandikithitie na sha tifuri sha no nginya urihe utarihite ndungikorwo wina umithio kana uguni thiini wa linda jamii kwoguo matandeti ya bure ni yathirire na maundu mangi maingi makoretwo magicenjia Uhuru atigite ibande cie free igioka igikirirwo mbia ndiracoka ndiraigua ni tweheria ati riu tuhure ndirathiete ndiraigua cirio ho no ndirathiete ibande no irarihio 50 cirigi cigana 50 no riu turerwo atiriri na ndu ndimwe ni fani tabotiga ni gucokerera na beno ya Together as One Micro Investment Limited namba ni 0719880883 ni marakunengera ngombo ndugathinike angikoo ni urenda ngombo ya naihenya andu marerwo ati ibande mutirariha ukaigua moiga ni matutira na uma gwa kibande na ni wetio mbeca kibande giatigitwo gi free kiu ni mbia ngiri imwe yaguraga token 64 riu ya ngiri ugure token cia thitima cia kinya 25 ujite nganga tige kinya ujite ng'ae kana ujite kirio kwenda tige kinya veturu yatigitwo ciringi 159 riu muthenya wa muthi veturu ni ciringi 187 Uhuru amitiga 159 yakinyire ciringi 217 igicoka ikinyihio kuma 217 igikinya 187 tukirwa atiriri twakigwithia veturu yakigwa Uhuru atigire dola ciringi 120 igikinya 160 igicoka riu irakinyio 130 twakigwithia kugwithia ni kugwithia the wa 120 iria Uhuru atigite thimiti wa hari ciringi 500 ma 20 Raisi uko thimiti ni ciringi 800 nikio ndio mataraka ona mwiri utagiaka mutu akiambatire mutu ni ugwite miako ni mithi mutu nituge mutu no wagwa no maundu maya mangi mothe ni mongerereka no kagarama ya muturire kari o mutu hindi iria wongerera thimiti na wongerera cuma gutire mundu uraka nginya mutumia uria wendagia irio mwako ire ndangihota kwendia andu othe wahutia andu othe na njira imwe anyway kwenda kuga atiriri we ukiria thigukuri wiharirie ona mwana wa mutwara ndiri mwaka ucio ni urendwo 9,000 macio ndagweta etu secondary no ya boarding ino iretagwo extra county kana county ri ha ni haria muciari ri wiguaga mwana wake ni ahituka handu akene akambia kurakarira mwana we ni tukuhitania we urahitukiria atia maundu maya makwihĩtũkithia ndungigwithia ndiũ ni atia anyway mutu aria premium ni mutu mwega ni wa ngima na wa mundu wothe gutekomakania mundu yathi wira uriku wathi nduka-ini etia mutu aria premium